Na jabege itaguo KJ ni wakuma factory kule Gatanga arenda kumenya atiri dagitari mwananchi wa kawaida agikatia amenya gatifa todo kwa riyama kaito hito kia totoe ndio umwe wao gwiciria gatifa no guthoma na andana gwitwo Kenya Law Reforms ni mageretie muno gutuma gatifa yakurekionekana kundu kungina no wega mwananchi akona gatifa tore mwathikeria wakiri otindaki wa article 138 140 tauni ni jikara ne kona gatifa nyumba ule jikana wa afisire mwe gathoma nigetha amenye igamenya ria mundu arahenia na ngaro ria igotine hi kaundu kararirio ni wega ino andu maikara magithoma gatifa no mwena wa media no mututeithiririe muno rimwe kugia na ifidi cirateithia andu nigetha tukaga kurehe mawakiri ne ngugite ti mawakiri maria uyu ni wakiri wa Jubilee kana uyu ni wakiri wa NASA no andu mangeria guthomithia andu nigetha amenye ona haki yakwa ta wajikuri nere kutheini wa wira wakwa guikia kura kana ingikodi rake ni mubunge wakwa ni ate jaguo ni gwika nigetha hihi mugambo wakwa itho mukinyirire kana hihi tutuike no tu no nginya andu mathome gatifa no ndo ritugane twathomeirwo ni atongoria ni twathomeirwo ni rais ucio niguo thina tondu riu ri mutatikire kaga ri na ngucia ni ukoretwo kiona uguo ona taru ihinda ri no wecire twi na gatifa taida tu tofauti o mundu arathoma party area yake na utone amenya wajiko kana mundu wa kawaida ndaramenya gatifa no dara understand kana dara tauko ni maundu ria akaugwo mwena uria wake na ako ni marahenania muno ekugeria hihi kwegemia watho nigetha hone tawi mwena waku andu mathome na media mututeithie tukaragiria maundu maya muno nigetha andu mamenye wega kabisa no githe muno ni Reverend Joroge akiwa Riruta Satellite auga we mundu wa mahoya muno na ni arakene ni your determination mwakoragwa nake kuria Karura tumakiko tuthiagu aya wangari wa ihori kuma kino arauga ni uramatara wega na ni arakenereire itua ria mheshimiwa Raila kwiyeheria mundu gwitwa atia J Kimani we kuria Kavete arauga ati mheshimiwa Raila endaga bururi uyu ugayukanio nigetha agie na hihi mwana wake wa gwathana no we ni thomete mheshimiwa Raila kwa ihinda na nonete mitugo na maundu make mari aragiriria ukiwa ni kiki mutindika kucaria gitege kiugu ngociria ungirora Raila kwa andu mamwendete na andu matamwendete kwi maundu ateithagia muno kuhurana atwari uhoro wa watho kana twari uhoro wa kihoto no ngwiciria rimwe maundu macio rimwe ni amanyitithanagia no uhoro wake we mwene wa kuhuranira giturwa agundu ucio ni akoragwo ari na bata naguo muno na riu kiria ekaga na ngwiciria nikio arumiriri yake matukana matanyitaga ri kwi rimwe ararwirira maundu ma tondũ wa kuhurana na corruption ungumania na kurana maundu maria matathie na mbere wega gwi kumwageretie muno na ngwiciria no tukena ni tondu wa party iria akoretwo nayo no thiini wake kuhuranira giturwa nigetha atuike president gwiciria undu ucio ukoragwo thiini wake na ndangihota tondu no ririkane na 2013 ria gwatuikire IBC atangatha maumirira no nire akienda gwika cira wa igoti-ini akienda gwika rallies agithie kuria kibera nonaga hindi ciothe Raila agithie nja ya bururi acoka amba guthie kibera muthenya ucio acoka akagĩa na mucemanio kaundu kau ni kamukenagia muno ri andu maroya moko makimwitaga baba kaundu kau ni kamwikira hinya na tungi agigatiga na siasa ndigwiciria no hote gwikira ihinda ri tondu ucio niguo muheaga hinya koguo no nginya athie na mbere na kuhania no ngwiciria ateti maita maingi kiria makoo makihuranira ni wa mbere ni mbeca na mamlaka power na kindu kingi twitaga influence na umenye githurano giki giathira onokorwo ndeukorwo na power mamlaka tuike no waikarira giti ne ukorwo hebia tondu amenya bill no irakirutaga wira na kwebia ingi andu mamuhete na Kenya tutihota kurumira bia cia campaign cirio kuona 2013 kurio bia hetwo ni andu na ne ukona influence tondu kurio andu mamwitikitie na mamroge undu ucio no nginya athie na mbere na kunyitirira na ngwiciria ni ta murimu ndangihona no nginya ona tha icio na githurano na igotire ngiuga Uhuru atangathwo na tuthie na mbere no kuona Raila agithie na mbere na gwika maundu kwaria tondu igua atari president wa at least mwena umwe wa bururi no undu ucio ndangirekia hengio hena mundu ori atere tondu Raila arugamite manake gwagari na ria gatano ni eheria ri no kukinya handu kugia watho wa kuga mundu arugama rita rimwe ta America wahotwo keherero horo uyu ngwiciria watho twahitukirie ni mwega muno agatiba tondu mundu wothe qualified kurugama
ari na kamweke watho uria katiba ya tene ni yagiragia hi mundu takinyite miaka 35 kurugama no ru mundu wothe qualified ona yo ngiigwa thukio gwigwa no wende kuikia kuo patani ukorwo na degree uria ukiritwo no we signature iria cia gutire kindu taru no na Uganda ni mararwa tondu marenda kuongerera miaka ya mundu uria ungihurana giturwa gia president tutingihota tutingihitukia watho tondu gatiba ni mwitikiritie arugome ona 2022 toro direci ya hauta wakarugoma gutire watho mugiritie warora nuko na gatiba no tayejaga gatiba no tijuru tondu ni tuteithĩtie muno he undu mũngenagia wa gatiba no kwa ndo atwetaga minority na andu matari na hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ magitagĩrwo nĩ gatiba taru igikorwo giturwa kiria njikaria yeta iki gia Chiloba andu maigwo ni Kamau urahurwo ni tondu wa kura cia Murang'a na Kiambu kuria guria witu Kiambu na Murang'a ciatukanirwo ngozi andu nimekona andu aitu nimegoka manduirire kugituika na Chiloba na Chebukati ndu kuria Western makire na kura nyingi kana korwo ni mundu wa Nyanza no minority ta Isaac Hassan uria wana kuria uguo uria warutorirwo ni raithi muno na ruga tifeno ni protect andu tacio na atumia no ona ni mahetwo itena no mathiete na mbere na kafire aria matari ingi ni magitiretwo ni gatifeno no kwe mathina icokete gaturehera oroho gatagatina nikio ona andu anone magie gutairia maundu macio tokiria thina uria mune twina gutwathire tugikofia katiba ya America tukire Kenya no bururi witu ne tondu tuire maundu maingi tuyuka tugikira na America makoretwo ku makiria miaka 250 ithu tukoretwo ku ta miaka riu erekire 60 ne tondu oguo riu kwi maundu mwe tondu ukoraga taru we no wiye arafu thigotini gutwara cira nigetha ndukanyitwo toni uraire ati nie ndagiro demo thigari digoke kana EACC tutigoke guguthuthuria na ni wikite maite no andu othe matengeraga o gatibe no mathia makauga haki yakwa kihoto giakwa mundu atengera igotini so uria toguo ni gwikana ndeciria ni tugwika uguo thutha wa miaka 5 na ni meduru kuma twahitukia gatiba ri tuikare thi twaranirie turore atire ni kugatiba eno etaratuteithia ni maundu mariko tweki na tweke referendum taruko ni turaiguithanagia wega githurano gikire he curi cigana tungira ikirie nigetha maundu maria me gatiba ino na matiratuteithia twote kuheria maria twaguo ni kugarura tondu ruri no nginya ugaikara ukiroraga kiratu kiu ni kirahinya nigetha tuhote gucenjia na gwicio cio ru niguo thino riria twarehete okwa Kenya ri ni nyingi okwa Kenya yari onyingira irakienda kuhurana giturwa no tuikare thi andu othe togutire mundu to haria gatiba ino ina thina tauni ni jigwa county 47 ni nyingi muno ni tungia cinyihanyihirie nigetha hihi wira ukihota kurutika nyingi ukarora taru kwi na andu ni manegena muno at MCA ni mathire Mombasa kana mathire Israel kana kuria kungi no ru kuringana na watho na gatiba uria twikirite he bia cigagwo citagwo capacity building na ciho nigetha MCA magithurwo makiena kamweke ga gugithomithio ru niguo menda kuona turenda kurehe uhoro wa irrigation kana urimi ne ko maruta urimi mwega tuthie Israel riu maundu macio no twikirire gatiba-ini twikara tukinegenaga no ni watho no gutiro tungihota gwika tutangiugarura haya ngoka muthenya ni uri kinya nayo muriko mundu gwitwo thuwe kuria ruiro ni akurutira ngufia agatune kuma Keno arauga ni wataririo ria kuri ni wariama na muingi ni wahota gutaukirwo haria mundu araigwa atataukirwo no nduguthie utacoketie giki kia mundu wendete cira wetagwo mtata mtata riu na gacira kage ati IBC egirio gukanira president Uhuru kuhotana twathurana mweri ici tuguthurana aba gude mai makuda omtata gucira ikaraga igotini tocira wothe kwanza ukonie gatiforatu akoragwo kuo na mundu othe akiri na kiciroria omtata aratwarite gitumi kinene gia gutwara ni tondu wa watho uyu kuhitukio muthi tondu watho uyu uragirirwo ni mundu mwe eheria okorwo candidate ni eri na turare na Raila na Uhuru umwe eheria IBC marare na rutha rwa guthie na mbere matangathe candidate uyu tigarite na Uhuru so omtata araguthuka ira ciro yutana hitukio na watho utana hitukio na ikirwo kirore nigetha IBC matigakorwo mena hinya wa gutangatha in fact arenda igoti irariuge IBC ne yagirio kana yakanio gutangatha Uhuru Kenyatta na gitumi kinene giake na heka undu wake raugite na nikio ruwaro okagiria gwiciana uramuhuthira tondu ndu ria arendaga nyingi atiriri tutineka githurano to gitina gikika tondu candidate umwe ne eheria no ni arendaga gwakinya mweri 1 November
gutuike riu igoti ritangatheri ugeru mamlaka na hinya wa munene wa bururi ndore moko-ini ma Uhuru na munini wake riu wathani ndore moko-ini mao na gigatiba no manyaguo ni guthii hari speaker katiba ni yugite uguo nyingi arendaga utuike ti speaker onengerwo Justice Maraga riu warokona nigio thi he mundu uramutumite igoti-ini eke uguo no riu ri cira wa itua ria Justice Mativo ria haragania cira wake nduri na meaning tondu itua ria Justice Mativo riria iracokirie andu aya angi othe atandatu thiini wa kitano gya president riu cira wao mtatona watu undu ungimuteithia tondu we arendaga gwatuika ni kweheria na gwatigara mundu umwe IBC matikaheo kamweke na nikio ndarorire uguo ndireciria ona guthii igoti-ini kuhoya igoti ritangathie undu utari watho-ini kana utari gatiba-ini gutuike riu ti muturi onu we speaker na niguo gatiba yugite ni president akorwo atari ho ni deputy president oko deputy president ndekuhota kunyitira mamlaka macio ni speaker riu kuga nyigithie kuri chief justice ukona nigio thikira thako na ucio niguo thino ya twina guo mundu athoma gatiba uguo ona he mundu tha icio rathoma gatiba arageria guthoma uguo gucaria kaundu nyingi aguthuke igoti-ini auge turenda jaji ututaririe ututaurire utwire ukona yale tawona ria Chebukati arathiria akiria gutaria he kaundu atahe ciratwarite igoti-ini ataririo form ici gwatuika 34 iri nigetha iria cioleka form 34B iri ungeria gu compare one hihi form 34B yakire na maitiene tondu ria iuritio ri aroragia jaji aguo ni gwika atia nake jaji aramuria urenda igoti riri kwa hinya wa gwika atia ukona o mundu agithoma kaundu kameke guthuka igoti-ini nigetha yagi okoro ni ondo iraine gikoyo-ini ri jaji ucio Mativo ndari njero no githio muno ni Pastor Triza Thuo arauga okage kaingi no thomithia andu maundu maingi ndungu wa Nyakinyua kuma na Ivasha arauga andu tiage Kamau akurehaga neta acio marari uria kuri Eunice kuma Mugoiri arauga niki gitumaga protest ciekagwo o Githumo Homa Bay na Siaya na Nairobi mauma kebera in fact kuri kamba-ini gutiri maandamano tugetiria ndagitari Kamau niona ikiurio ri taru kuri America ri gwe kundu gukora kwamuritwo kuni kundu maguo ni guthii gwika maandamano ringi andu macario handu na haria uguo Karura Forest tuige handu andu marethia gwika maandamano hau uguo kana magathie mamurirwo handu utaguthumbura biashara cia andu aria angi no gwiciria njokie kiuria giake specifically ni turona andu aria maraigua hihi masupportaga Raila muno na maraigua me hamwe muno nake ri gwiciria andu acio ni mwena wa Nyanza ni mayumagiria kaingi na kundu kungi ti kuingi muno na no riu menye maandamano macio mawona meka tondu maandamano maria mena hinya kana mena effect ni maria marakinya guku tauni gatagate koguo makisumu na tirena muno kana kuria kungi no maya maingira tawa nikio thirikari ni aguo Nairobi thiini wakinya kuria CBD na watuika riu ngari tirathie kana ukona hihi nduka cia riu ukonika kwina thina munene muno toguo ni gucaria njira iragiriria andu kuingiraga ria mena maandamano oko wina kaundu oko ni ofisi cia IBC national to cigithamie hitu citware na huguo hakuwe na kare ni kuria anene maikaraga maandamano magathia amwe no cio tunonaga riu matienda maandamano mara makinyirira undu uria ingenda kugawa mwico ni tondu wa Reverend Njoroge ucio kugwetete uhoro wa mahoya rimwe no wecirie hihi Raila na anja maundu maria mothe areka na hiyo na wecirie Jubilee ni mena anja maundu mothe ni wega rimwe na mundu tukahoya Ngai no wina anja maundu maya ona tugikaga ona siasa tureke mathake mithako yao no na ithu twakihoera bururi nigetha Ngai agituonie njira tone turondo na ithu twikona bururi wina thayu na tugithie na mbere wega na gutherema ta bururi koguo tuhoe na tuhoere atongoria nigetha ona ngoro ya gwicokera nigetha mundu oni atiri to nginya tondu nie njugaga undu umwe Kamau watho makirikana ucio nie ni ngona thina na Raila ni tondu undu ucio umwe tu thina wa kirikana ni mundu umwe wakuire ni tondu andu aingi ti andu aingi makuire ni tondu wa mundu umwe so Jesu arutire agikua kana Ngai akiruta igongona ria mwana wake wa mumwe nigetha ithue tuhonokio no ti guthe twaguri tukuire Jesu ru nigetha hi agituike ni akionokio ko no nginya rimwe tuthina mbere na kwa nigetha andu magie no horo cia gwicokera maria tongoria nigetha tukione
kihoto kia Ngai gikinyanira kabisa. Thank you. Icio ni ciugo cia goro muno. Asante. Ate Jesu akure ika ahonokie kirindi no ti kirindi giakuire ni undu wake ngoka ciugo icio ni ciingira ngoro-ini cia mwiroreri haria hothe ari. Thank you muno Daitari Kamau no ndegwita ringi na we endwo muno ni eroreri a Inooro Ruciini. Asante. Rĩrĩa kinya ithaa rĩa thaa igĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũka mũgũkorwo na Pastor God Jeffrey Migwe wa House of Hope mukira wa maundu megiĩ itemi rĩa kanitha ũteti-inĩ. No mbere ĩyo Julia and the band ũkirai mũtũ-inĩ rĩa nyĩmbo cigana ũna na tũmũmenya makĩria. Niĩ ndithiĩte tita gũkũ kumagwo nyume thiĩ kũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe rangi no ũrĩa wa mbeca.